elimino nikwirega matuika rira kwa elimino kwa korwo kwi kundu kwa hutitio ni Nyeri na gwata amatura mau ma Mukurweini gutiri kuraihu naguo ni mukunyitana hihi ni mwihaririirie ni tondu wa mbura eno itanyitwo kura tondu ndaigua ona ni ringite ni ona mbura iyo ndirangenia tondu ndirendaga o mbura iria yuraga nini yure tondu nona he mawira makwa mekurugama he barabara ndiraka na ndirigua ikirwo ikura next week ngahahuka tondu he bara ciakwa ikurugama he bara ndirendaga kwambiriria in the next 2 weeks haria kia mabara guthii Mugetho guthii Kieni guthii Gatina guthii Ndimaini Irami na mucairi ucio esite he handu ararikiriria haria kia Ngoma nigetha ukihau kia mabara riu nindiramenya kwaura ni gucererwo kidogo uguo ni mbura iyo ndirangenia no ni ya mwene no akorwo ni gukiura tutingikirugamia uria ngwira andu no meharirie harvest mai macio ona thirikari no ihariirie uhoro wa harvesting tondu tuonaga rimwe mbura yaura ikaura nyingi mai macio magacoka makorera ningi mbura yathira ri tugacoka kurera gutire na mai koguo thirikari ruhonge rwa Ministry of Water gucia ni mehariirie uria mai macio kundu kuingi meko harvest ona njira andu aitwo nao meharirie mundu ni enjaga ka water pan ona ka water pan gwaka mugunda gatemu kanini ukenja ugategereria mai macio magaikara hau mbura yathira ugathii na mbere na kurima maundu macio na mai macio andu meciragia water pan no ginya wenjerwo ni thirikari kana wenjerwo na machini no wibange gwaku mugunda wenje handu kamukuri utegererie mai macio maikare hau mbura yathira ri uthio na mbere na kurima tu spinach na tuthukuma na tufirifiri hoho na tudania na mai macio koguo njira andu tondu arathi ara marathaga uhoro wa mbura makiugite ni kura ri twiharirie na tukorwo twi careful nigetha ndigakirehe hathara right